Asante sana Grace Mwai featuring Hera Maina Rwimbo rwitagwo Amukira Ngatho. Asante sana. Nema onethe gutire kindu kingi tutigite tiga kumwira ni thengi gucokia ngatho tondu anything else is something that maybe you can be able to conquer. Koguo riu no kimwirire ni asante sana kwa sababu ya uhai. Akimwira ni thengi ni undu wa kuona ha gutinda ni undu wa kupumua ugima wa mwiri toira ka kwire na kuhihia kuona kwitha kuhihia kata ndogo mundu hiagia kaigwa ruo kadu rwa menyoguo nikyo tugaga atiriri ona ugima wa mwiri na gukorwo nduri handu hareka atia haratura it's not a joke. Yes tweciragia ati kindu gigwitwo kuhuhia no kuhihia tu tugicoka covid igiuka tukimenya ni kuregetwo kingi andu mekagirwo gitagwo oxygen ona ta oxygen no hihi okue na guo kuhihia ture muoyo maudori ni wega by the way ni wega ono ko tuna maudu maingi muno by the way turona ta Ngai atahingitie no wega kumwiraga ni thank especially no do maudu maria matumaga tukorwo twihoma cia thia na mbere ahingitie tondu ringi na ringi by the way muno iguaga eno nyihu ringi ni undu wa kwaga mbia tondu tari mahinda marari ho kata ni turatiga ciringi 200 nyumba na igakorwo ni cigwika atia ni kuigana muthenya ucio exactly riu ndongetiga ciringi 200 nyumba na cigane na ni urakora ati ona mukwandiki by the way ringi na ringi ona ni gukwira arakwira muke muikare thi mumenyera mugwika tondu ndarona mbia cia gwika atia cia gukuriha ni urakora ati heragwo ati kwi maundu maingi muno mathiete makurite na makaneneha no mucara ugaikaro atia oguo utindi marite na riu gakoraga ati ringi na ringi maundu macio ringi ni matumaga twage kuga ni thank you tondu wina maundu manene na wari na kindu gitagwo goals iria wari nacio cia muturire no riu ri kindu kia mbere ni kwamba gukena ati tondu ki tondu akwirithia atiriri ira nie njitikitio ona noguo njitikitie noguo niguo Biblia yugaga ni kaba ngui muoyo ukira muruthi muku niguo I would rather be alive today tondu ndi muoyo ri no njuge ndi uteithio kuri andu angi I'm of service to other people no ndi muku ri I'm gone no ndi muoyo ndi mwanaume I'm of service to other people. Either kuri ciana ciakwa family yakwa kuri andu angira tutungataga but when I'm gone. Yes. Koguo kindu kia mbere ni kwamba ukenera kindu gitagwo muoyo ugicoka gukari maundu maya mangi ukemba kuririkana gutetia Ngai ni undu wa kiria atakuhete ni ona ukone kiria ukemba gutetia muthuri atetiga 500 no kwendaga ngiri abwere Ngai ni thengio no mwere thengio obere omwirete aina india mutu aigua kaheka nyamukaraga bako utheini mwere thank you ndo ugima mwega wa mwere mwere ira Ngai ni thank you tondu ni twagite ni turaga na kwagi by the way gatuma nginya turiganirwo ni Ngai wagi ucio na ngaragu ya tukaragwo nao katati ya maundu matimanda asema kuhuta acha ni ya maundu ma guku thi tuonaga let me tell you gwira maundu mamwe marekwo ri ni maundu maratuma tukorwo turiganirwo ni Ngai na ti tondu Ngai ndaturathimite na ti tondu tutire na undu wa kwira Ngai ni thengio ni undu waguo no ni tondu ni turenda muno ukiringithania nake uria Ngai endaga gutunengera wakorwo ni ureka atia ni urenda muno kana ugatengerera ni uratengera unakimbia tondu witu maundu urenda gwika atia kuohithania turaini na twayo renda gwika atia kuhingithia wika muiturire urenda guikara ka life keho urenda gwika either we mundurume ona kana wiki we mutumia we muhiki wakora we na ka life urenda gato mari ngiotengeranie na maundu to an extent ati ona nduririkanaga ona kumwira kwira Ngai ni thank you tondu riu let me tell you ngurie kiuria simple haha kiuria very simple by the way kagoria kiuria kihuthu piu na I hope you won't feel offended atora mwena muthoni uria urenda njurie I'll answer according to my knowledge njurie I'll answer to the best of my knowledge goria tiriri kajurie tu ndo putikiria ni gwani ngoragia kajurie tu oria ngoragia tiriri
muhiki Nairobi no ina miaka 22 ri wina muthuri wa miaka 60 ri ni acokagia ngatho kwe Ngai ukumurathima nigio kiuria kia kwenda ku jokeria kameme-ini Muthoni no ere Ngai amukira ngatho ni ndu wa kundathima na mwene no kinyithitia ho kanjana gathuri karendehagira nyumba gathuri gakunjigira kawira kakabutiki karia ngona ko niko kanjigeire nakera Ngai atia ni unyoneire Mwathani na murathimaga haria ari murathimage moyo gima mamoga mwere na Ngai ni amukagira ngatho yo ni akwamukira Ngai ni akwamukira ni akwamukira koguo akirĩrĩria kũrathima gathuri karia mũirĩtu ũcio na gathuri kau nigetha gatikae kũgĩa mĩrimũ ĩno ĩtũmaga andũ mahurũkange narua. Haya kengũria kĩngĩ kĩu nĩ wacokia wega ke tũkehe kĩngĩ mũhiki wothe wĩna mũthuri we nĩ acokagĩria Ngai ngatho akamwĩra atĩa akamwĩra thengio Ngai ũmũheage nyingĩ akahota kũrora gwake na akahota kũndora akera Ngai ũguo ĩni na njũragia narĩ korwo nĩ niĩ ngoragwo ndĩ wiki hau agatetia Ngai ahiki arĩa mena mabatha na atungatĩri nĩ macokagia ngatho no kũrania tũrorania ĩni makera Ngai atĩa Mwathani mũrathima na thengio mũno atĩ gatagatĩ-inĩ ka ng'ondu iria ciothe arĩithagia niĩ nĩ niacagũrire ka niĩ nĩ nĩonire mũrathimage no tũmage Sunday ikarutwo nyingĩ biũ nĩgetha tũkarĩa hamwe ndakanage nĩgetha gĩa kũhe nĩgetha akonaga gĩa kũhe we nĩwe wa mbere kũigua ũhũrĩte Ngai ngeta thĩinĩ wa thĩ ĩno we nĩwe mũndũ wa mbere kũigua ũkĩnyita Ngai gĩthua nĩ ihoya rĩtirĩ macani rĩtirĩ stairũ. When you are living in sin, you have no communion with God. Oh, it's as simple as that. Ogwe nĩguo gũthiaga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ Simon ũtahoyaga gũtirĩ ona ũmwe nginya mũici agĩthiĩ kũraga mũndũ nginya mũici agĩthiĩ kũraga mũndũ nĩ ũiguaga eraga Ngai atĩa akamwĩra thiĩ na ndikanyitwo we nĩ ũrĩ wahoya ũkĩingĩra rumu ndingĩraga arĩa maingĩra nona moya makĩingĩra rumu nĩ matigakuĩra kũu makera Ngai atĩa nĩ stroke ĩtagwo no attack makuaga matiko mahoete wako mahoete na ngero mahoya ma mũndũ mwaganu kai magĩthiaga kũ. When you are living in sin, yes, you have no communion with God. It's as simple as that. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhera no tige ũguo ũreka. Yes, wajita rĩu nĩgetha ũthiĩ ũkere Ngai atĩ nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ ũnjeheretie handũ harĩkũ hau atĩ nĩ ngatho Mwathani atĩ no ũteithagie Sunday andũ makahotha wega tũkarĩa tũkona gĩa kũrĩa atĩ na Mwathani ũteithie gathuri kau gatigakue na ihenya ona gakinyĩte mĩaka 60 kau kĩrĩa gagĩgũtigĩra rĩ na experience yo ũrĩa mwana akundagio ndawa kĩrĩa kĩngĩ gatigagĩra mũndũ anyite kamũnyita maniũrũ na kanyamũ karĩa kangĩ getagwo gatũ kana tũgucagia na konda cuba-inĩ sirinji kanyamũ karĩa getagwo kĩrĩa ta karĩa karangi gekamũbira na haha thutha nĩ mathire kũhe ona tũu ndiĩrĩ gaũtuona gagakohe andũ a polio kambũrwagi marire kanyua kambũrwagi marire andũ a kũnyita mwana maniũrũ rĩ ndituonaga rĩu kau nĩko kahea mwana ndawa andũ a kũnyita kĩ maniũrũ mwana maniũrũ nĩ thutha wa marĩgĩtarĩ na arĩa matuĩragia ũhoro wa ndawa mona aciari aitũ no matũrage raithi mũno magĩtũhe ndawa ĩyo no experience ũrĩa ũngiuma na tũthuri tũu ya kũmenya na ndawa ũrĩa inyuagwo na mathaa ũcomokete he mũthuri ũcio kwaga kũhĩtũkia ũngĩcomoka he mũthuri ũcio no gĩa kana kahonaga ũrĩo tondũ gatingĩtĩrĩria nginya ndawa yes
na mathaa maria magire na githimi kiria kiagirire ni hari tutawa turia meragia ai na uyona no watu wahanire ndagitari akora na igwa mugoko ucio waigwa ruo ni umenya ni ndawa iriku arenda oi okorwo wi muhithe ri nduri ngatho ngira Ngai tiri ngatho au koe kama umefichwa no ko ni umiritio na guku muingiire ri ira mwathani ni thank you mwambie ni asante no riu amukira ngatho yes ni undu wake okia muoyo na ningiona ni undu wa gutaya gya kuria ona gya kunyua na gutororera kindu gitagwo ugima witu wa mwiri yes ati Ngai ona hindi tungituika atiri twamwihia na tukiragirira ndahiuhaga gututuira tukahio gututuira reke ngwira na ngatho ici ndangiamukira koragwo hamwe na ithu bata no kugeria tu ona mundu gwitwo Daudi ti ati ari straight muno aza na Ngai no warekereirie Solomon ahikia atumia 700 na thuria 300 kone ona gari uru ni angiamuragire mundu aiga gwake ori oi